Thutha wa gutuikania kaunti ya Kisii na Kisumu kuhurira ndebe riboti ya BBI thutha wa kumiamukira thikũ 2 hituku, Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni oereire mihang'o ĩno ũmũthĩ hĩndĩ ya mucemanio wa muingi mwena wa Pumwani guku Nairobi, kuria athingatire muingi gwitikira kwamba gwithomera riboti ĩno handu ha gweterera mathukio meciria ni ateti. President hĩndĩ ya mucemanio nieraniire kwambiriria mihang'o ĩno ya kurehe ya Kenya hamwe na kwamba kunyitithania atongoria othe a kiuteti arĩ njira ya kunina ndugamano iria ikoretwo ho gatagatĩ ka ũndũ ũmwe na Kenya. Unajua, mimi nataka kulete wote tuwe tunasimama podium moja tukiwa viongozi wote. Sijui kama nitafaulu, lakini nitajaribu. Nilete viongozi wote tukae tuseme sasa mambo yale ambayo tunaongea ni mambo ya Wakenya yetu, sisi tuweke kando, si hivyo? President aritii oriri atongoria bururi-ini makoretwo mahukanite na miahu iri umwe kinyita mbaru riboti ĩno na ũcio ũngĩ ũkiranira kuregana nayo wa kwiyumiria muno ari ndugamano iria ikoretwo ho gatagatĩ ka munini wake William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga. President ũrĩa ũtabanirie mucemanio ũyũ thutha wa gucemania na atongoria a ikundi cia atwarithia bodaboda bururi-ini ni athingatire ya Kenya kunyita mbaru riboti ĩno kuona ĩrĩ na umithio munene kuri muingi na bururi wi wothe. Tutahakikisha usawa katika ugawaji wa rasilimali ambaye ni kodi yenu ambaye inasanywa, na kila Mkenya atakuwa na haki yake, sio kugojea rais atasema nini. Wewe unasoma katiba, unajua haki yako ni nini. Sio rais kuja kusema wewe nitakupa hii, wewe nitakupa hii, wewe nitakupa ile. Katiba ndio inasema haki yako ni gani na unaielewa. Litana riri ria president ni rithiite na mbere gwikio ni atongoria kuma icigo ingĩ cia bururi, kuria uria wari minister wa urimi Mwangi Kĩũnjũrĩ, mũmbunge wa othe Gicuki Mugambi na uria wari munene wa mbirarũ bururi-ini General Julius Karagi moritie muingi gwithomera riboti ĩno kuona ya gukorwo na umithio munene kuri bururi na miturire ya Kenya matuko-ini turorete. Kurario kuria Gĩthii kurero BBI ni areho na ithuothe tuthome BBI, no ningĩ kũrĩ andũ marogaga mbere kanitha-inĩ ndarametanĩra riko, ũkamona barabara nĩ manjirie kũheana ũhoro iria moĩ na iria matoĩ, matagũcagũra iria mekũrĩa kana iria megũte. Kĩrĩa niĩ ingĩhoya nĩ tũreke BBI ĩkorwo ĩrĩ kahinda ka bũrũri ũyũ ga kunanĩra njũng'wa na ga gũcokanĩrĩria bũrũri, tondu muthamaki witu ni atwirite arenda gutiga bururi wi hamwe. No tũngĩhũthĩra BBI kũgayania andũ, tucoke gĩthurano gĩũke andũ magayanĩte, bururi ũcio nĩ ũgacoka igũrũ rĩngĩ. This country is the sum total of the 45 communities we have. So what will be good, the outcome of that BBI, what will be good for the entire country is what we should go for. Whatever it will be, I don't know at the moment. Ngiribotera Kameme TV, jitagwo Mwaura Wagunya.